Wakiri wa Mwaniki Gacoka uria niwe kuratuika ena mugunda thiini wa thoko ino niwe wandikire MCA wa itura ria Naivasha ya irathiro marua akienda mihango ya onjoria gwaka nduka ciao irugamio akiuga gicunji kia mburoti yake gigukorwo kiri thiini wa ruthingo rwa thoko ino ruria rutanyitwo gwikirwo onjoria marikia mihango ya gwaka cienderio ciao. Nituguthie na mbere gwaka ithui tondu na itunguru citu tukaga kuhenio guku ni buroka tondu mathoko mekuraihu na twina thoko itu ona ciibarua iria tuthiaga mundu ndangithie kiibarua mundu angithia akoya gitunguru giake agakirehe guku thoko eno na akendia agatua nyeni yake tondu nyeni twina cio piu kuga kuigana no ithukagira migunda ni kwaga thoko. MCA wa itura riri Stanley Karanja augite endia ya maiguithanirie guthugunda kamiti ya kurugamirira waki wa thoko eno na aria magunikire na njira ya kuheo handu ha kwenderia magiathwo gwaka nduka cia mahiga iria thutha ucio ingirahuthikire ta ruthingo rwa thoko eno mihango iria ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria ciumia igiri. Ni erwo atigane na ndeto iyo turorerwo mundu ucio ndagatucokie na thutha kuria turari na kwahoteka thirikari ino itu irumirire aici othe aria makoretwo magithukia raia tondu ti hindi manjiriria plan iyo ni ambe orio atiriri andu hirire okire agiuka haha akiuga thoko ni yake ri thoko yatuikire yake atia thoko irutiirwo wira makiria ma miaka 50. Aikari aria magairwo ha kwenderia merumite kini ati matikurugamia mihango yao ya gwaka ha kwenderia Ndugamano makiria igitanywo gatagati kao na muigithio uyu uria no muikari wa gicigo giki. Marwa mayo rona uguo ndareherwo muthi ndero ati ni thitangitwo nie ndi MCA wa itura riri ni mundu witagwo ati Mwaniki na andikite murio na murio hindi ria miaka 30 murio wake ari na miaka ona ndakinyitie miaka 6 miaka 30 mithiru riria akoratuika ati thoko ici ni ciaheanirwo ri ari class 6 riu ni ati ni amuhete thoko iriku no ni mugunda wake wa muingi. Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui aruguririe thoko eno mweri muthiru thoko iria itanyitwo kuguna aikari a gicigo giki kia Maraigushu aria mathiaga nginyagia tauni-ini ya Naivasha kugura indo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.